kuma itura riri mamura Geitwa ko ni Murang'a ni Murang'a alright aya na gona unyitete bica na guoko bica nene no uyu urite mwiretu wakwa gwitwa u Phyllis Wambui Phyllis Wambui ni wa guciarwo mwaka uriku we nikio mukire na maitu niguo haria ariganirwo ugakorwo ugicokia ciuria Phyllis ni wa guciarwo ri aciaritwo 1982 kurorire ri orire mwaka wa Kibaki akiingira ria mbere that was 2000 and we ndukageria gutugera we muthoni ni hindu aciara we jenga Kibaki ingirire thirikari-inĩ ri ta no maigua akaba muthoni ukugete tu kogo miaka iri ni kiria alright riu ni andu marutaga wira mwega by the way utaurona muthoni ona kono wa hindi yo na tia kumuthumbura ni mundu utaraigua wega kiria na mundu gwitwo gitwaro nake ni mundu rutaga wega tondu mbica iria ciothe uguciona ikiingira thiini wa TV na muhariririe wa tabarira ya njanjo thiini wa TV ucio ni wira wa gitoro kario kanini oro uguo riu ni athiite na mbere na gutuika gitoro tane kana ri gatoro katiguo ni gitoro riu ri na muiritu gwitwo Phyllis Wambui akiura 2002 na ari mundu mugima ari munene ni arikitie thukuru asa ndakoretwo arikia ni guthia okire gwetha wira guku auma riu tukimaga na tukimwaga mathire nao athiite ari o wiki gutire mundu amwitite guku Nairobi ati oka wira riu hau no itamenyaga na ni ari na thimu hindi o thimu itiari nyingi ni akoretwo ari nayo no ni ari thuku alright tena muciari wa Phyllis Wambui uria wako uria Murang'a County na orire 2002 na kuma muthenya ucio ginya muthenya wa umuthi ndarionekana ni muri mwaigua mukamuhwa mukaigua Wambui wanyu angekuna tuga tutitaigua wakiririo ro uguo alright na ni njui ni mwaribotire borithi ati ndakinyukite kinya tona ni ndiare na hinya wa gukorwo ngithiathio uguo kumenya maundu poleni sana wani waku wakaigana ni wakana alright ni hari kana gitigite kana ndaciarite ona ni atigite kana kairitu ni kairitu keho kairitu kayo na kenda ciana igiri riu koguo Wambui akioneka angioka etitwo cucu ni cucu alright na wagitwo maitu ria keri ngira gwikoiga miaka mingi niguo tukione tugikinyaniria horo wigie Wambui gugicoka na mucii na twina sister ya Wambui wi mwega ni kwega we witagwo Jacinta Mwihaki Wambui akiura waiganaga ate hindi yo ndari class 6 wari class 6 na Wambui wanyu agithie na agithie biu na nginya umuthi ndarionekana tiri twamwona ni muri moya ikinya ria kumwetha kwi hindi tweritwo ni aronekana guku Kangemi na ngithi kumurora ndirio mugima uguo no ngikora tiwe alright na twina mbica mundu gwitwo gitwero mbica no nene ndiwirega kureherwo mbica nene uguo koguo ni ugwibanga nayo titiguo na ni njui mbica ni gucoka iharuruke thiini wa screen ya Kameme TV na nguririkanie oho ati cheza sita kihita no githiite na mbere na kunyita thinga no wihotanire kiria waigirira maita kihuro maita 5,000 undu ria urekora cagura namba ciaku cia munyaka no mbere uramba kuhura *675# *675#
Waora star 675 hash odore ogweka we ukurumirira mitaratara namba ciaku cia munyaka ithathatu cicagure uciikire kuringana na uria we ukwere no ucithobocanie taru cia mundu ugwitwo Kenga Gitown aciikirire 114425 agicoka kigirira gibao riwe na ciringi 100 riu ekiria ukuigirira hari ha amount gatagati ga 20 ginya 1000 ikuhurwo maita na 5000 cheza sita star 675 hash na draw ikagwa hau. Alright, tetereire mundu ugwitwo gitwarwa gibange na tucokerio na riu tunengerwo mutambo wa Kameme TV. Nyina wa Wangui ndera wikarite ro hau ni njui maundu ni maingi muno andu manakiaria makoiga andu ni maragia ona ni kuri mutumia ha weritwo ha ni ingi meragwo ati anga ni mendirie mwana kwa ngoma anga ni moi kuria mwana athire anga ni andu ni maragia miario mingi we andu manaria miario horo wigie we na mwana asa andu ni reke ngikuire andu ona magithie na njira na magiguthakagia ri andu angi makoragwo maihuritwo ni ucaitani muingi muno Ngai arokimateithia matige kwaragio ro uguo riu ndeta gukunengera kanya waririe Wangui itheho mucii alright aya na ithe wa Wangui ukigeitheke twina mutumia waku Josephine Wambui na ni njui ni ukiheanite rutha ni murahoete muthee ni murerite muthee ni muroka gwetha mwana ni aroi ni muramwirite alright ndenda nyina wa Wangui aririe Wangui agikorwo ni uratuigua na ni uratuona na mbica yaku ni gwikirwo thiini wa mutambo wa Kameme TV Wangui no nyende coke na mucii kuria wathire gutiramakania uria wathire gwika gutiramakania coka na mucii na Wangui tarie na Wangui umwire nie Wangui ni nyina maituguo Josephine Wambui uthire na mbere uguo ni Wangui ni mami wanyu na ni ndirite mundu ndu waku ni ringendo coke mucii tondu tutiakumenete ni twakwendete muno na no nyende mutarĩrie ũhoro wĩgiĩ kana karĩa atigire kana aku nikahikaire twana twĩrĩ na nikahikire na nĩagĩkorwo maita maingĩ gakene thĩna mũno wa gũtindaga gĩgwĩciria mũno nginya gakenda kũrwara. Alright, kana kau getagwo atĩa? Gake getagwo Wambui Tani. Wambui agĩkorwo nĩũratũigua ũgĩe na thayũ tondũ cũcũ wanyu nĩambĩrĩria ndeto ĩno ya gwetha mami wanyu na mamu wanyu no ekuoneka. Alright. Mũndũ gwĩtwo sister ya Wangui. No ndikiende warĩrie Wangui ũmwĩre twĩ gũkũ kwa njanjo na angĩkorwo nĩratũigua acoke na mũciĩ. Wangui nĩ niĩ mwĩhaki wanyu kahinganda karĩa kanyu karĩa wendete twĩ gũkũ gwa Kameme twĩna mami twĩna ihoru rĩingĩ mũno tũtũrĩte tũgwethete tũiguaga handũ we gwĩtwo tũgoka ona mami o ũguo twakũhoya tu okorwo nĩ ũratũigua ũcoke na mũciĩ na nĩ tũgũkena na nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega woka. Alright, mũcothi kana no ũhote kũhagũra kamera ĩrĩa aya kĩreke gĩtoerwo akĩmĩhagũre nĩ ngwenda andũ mone andũ arĩa maretha Wangui nĩ njui no ũmĩhagũre nĩtwa kũmĩhagũra kana kũmĩhagũra nĩ ũru kũhagũra nĩ impeach mũndũ kana kũrũnda mũndũ. Alright, na mbica ya Wangui nĩwe ũcio wĩnyitĩte harĩa 6 nĩwe ũcio angĩkorwo Wangui nĩ ũratũigua wherever you are please no nyende ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ ruo rũtũraga o ngoro ya mũkũrũ wanyu kana ya maitũ wanyu katiguo maitũ na nĩ njũĩ angĩgakuona nĩ akahona ona mwana waku no akahona ona family yanyu yothe no ikahona coka na mũciĩ Wangui gĩtiguo rĩu ĩno nĩyo family ĩrĩa yumĩte kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Murang'a county Wanjĩra nĩ handũ hetagwo atĩa? Nĩ Gaturi handũ hetagwo atĩa? Geitwa. Alright, Gaturi Geitwa na Wanjĩra nyakĩhaĩrio ĩrie ũgĩtiguo rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega mbica nĩ twarĩkanie nawe mũndũ wa kũrĩa igũrũ tondũ nĩ tũkwendaga tuone aciari aya. Alright, asante sana. Rĩu kĩrĩa mũgwĩka nyina wa Wangui rĩ mũkumĩrwo harĩa mũrango-inĩ mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkwĩrwo ũrĩa twendaga mwena ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũkamwĩtia ona ndururu
gwetha mwana we wanyu githitiguo na kindu kiria ingiuga no muthi na mbere na kuhoya mutigatigithĩrie mahoya na mutohoyage. Thank you na Ngai amurathime. Asante sana. Uthia kanitha iriku maitu? ACK ya kuria Geitwa. Ngai aromurathime na mweke wega shirika akuria ACK Geitwa na ni mwageithio ni maitu wi haha. Aya riu kiume na muthie wega. Eno ni tabarĩra ya njanjo tuthiĩte oro wega kumemerekeria guku DSM Place Kijabe Street mucii wa Nairobi na ngona tuthiĩte oro wega na rĩu kĩng'otorere ni wegietereire ndenda ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 ndenda kĩmandĩko kana kemenyithia kĩu kĩharũrũke narua 623434 account name ukunyandikira Ndemwa K amount wikira igana rimwe na andu aria mamukirite bonuses ciao ni gukorwo ngimathoma bonus cia andu 60 andu na degree 60. Alright, tugithiite oro wega. Aya, asante sana mundu ugwitwo andu aria mamukirite bonuses ciao ni ma 623434 mundu ugwitwo John Gige, Elizabeth Wambui Jogu, mundu ugwitwo Alex Kamunge na mundu ugwitwo Josephine Zairo, mundu ugwitwo Jane Mwihaki. Congratulations, asante mamukirite bonuses yao 60,000 Kenya shillings. Asante sana. Tugithiĩte oro wega. Ingira thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 account name Ndemwa K 623434 account name Ndemwa K. Aya ageni akwa maingira murega uhoro wanyu karibuni sana. Aya na ndero mitambo kuria Malindi sawa na ngagikenera Ngai. Alright, kuria kundu gugwitwo Machakos gamanyithio mitambo sawa. Manyari tell chiefs to use justice, because if you go to report they say it is bangi. This is Kinangop engineer. Masifu makore Kinangop engineer dio ni atia mwasukirwo tanyandikira message yo wega. Mitambo ya Kameme radio ina gathina guku magumu South Kinangop ni Simon onyede turorerwo mitambo na Kameme TV hana atia echonjo no nyende ujire uria gugeikaire. Alright, na oho uririkane thĩinĩ wa cheza sita kiria waigirira kirahurwo maita na ngiri 5 wahura star 675 hash ni ugacoka ukerwo wikire namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 uciikire na sequence ira we ungienda kana ucithombothanie we uria ungienda haria ha amount no wikire gatagati ka 20 nginya 1,000 bas draw iragikwo hau star 675 hash kuwa kireko. Alright, ni ndona ni mabangwo wega ni mundu ugwitwo gitwaro maitu wi mwega ndi mwega witagwo gitagwo Eunice Wangari Njeru. Eunice Wangari Wangari Njeru kuma ku Karatina. Okay, alright, na ndigona uriona biso uriona yo hau uguo we mwina ke no ni my sister mwene mwana no ni my sister. Alright, we mwega uhoro waku ni ukuhiriria na ni ukuhiriria microphone na warie ta your sister uguaria na mugambo niguo aigwikane sawa. We witagwo witagwo Mariam Wanjiru Mohamed. Mariam Wanjiru Mohamed. Mohamed ni baba wanyu kana muthuri waku? Alright, ario Asha ni ahurukire kana ni aliga kuhuruka 2021 Mohamed kwao niko ni Nyeri. Koguo no mugikuyu agathirima ni agikuyu wa Murang'a. Alright, na no urite ni mwana wakwa mwana gwitwo Rukia Wambui Mohamed. Wambui I don't know wina bisa
Habiseo. Ninguneanite. Yukuneanite? Alright, nĩ ndamĩona ĩmwe na ũrĩa. Alright, gĩtoro gwĩciria wĩna Habiseo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Lukia Wambui Mohammed. Na nyina nĩwe Wanjiru Mohammed. Na moimĩte kũrĩa itũra rĩa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Handũ hetagwo kana skuta. Aya, moimĩte kũrĩa skuta. Wambui akĩũra orire na mĩaka igana? Wambui akĩũra orĩte. Nũraria wĩ thĩ. Wambui akĩũra orĩte na kĩndũ mĩaka 16. Mĩaka 16, no orĩte mwaka ũrĩkũ? 17. Tondũ nĩ okĩte mũciĩ, twaumĩte mathiko ma baba. We tũiga nĩ mwaka ũrĩkũ rĩrĩa orire? 208. 208. Mwathiĩte mathiko ma baba wanyu? Twaumĩte mathiko ma my father. Kũu? Nyandarua. Aya, mbica ya mũndũ gwĩtwo Lukia Wambui nĩwe yo screen-inĩ ya Kameme TV, na angĩkorwo Lukia nĩ ũratuona harĩa hothe ũrĩ kana he mũndũ ũĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Lukia, niwe tũretha na nyina egũkũ Eunice Mariam Wanjiru Mohammed na tata wao haha Eunice. We niwe tũretha Wambui Lukia Wambui. Aumĩte gwakwa agĩthiĩ kũra. Oimĩte mwena ũrĩkũ? Aumĩte gũkũ Nairobi Randimawe. Okĩte kũnjerera. Oka kũnjerera rĩ. Ngĩkĩmwĩra na kwarĩ hwaĩ-inĩ Randimawe. Ngĩmwĩra ararai ũgathi rũciũ. Akĩnjĩra anti nĩ ngwendete no ndikũrara tondũ twĩ handũ tũrathiĩ na mũirĩtu ũngĩ. Ngĩmũria wathiĩ kũ? Nĩ ndakomborire nyũmba ngĩmũria ũkomborete kũ nĩgetha mũndũ angĩgĩkĩenda oke agũcarie kũu. Akĩnjĩra nĩ ndĩũka tata ngũtware kuma haina hagia na hau ndiamuonire rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ pole na nĩ njũĩ ta family hatirĩ mũndũ wĩna grudge na ũrĩa ũngĩ. Hatirĩ grudge. Tondũ nĩ mũĩ ciana nĩ ciũraga. Hatirĩ grudge. Kuma hĩndĩ mwambĩrĩria gũthikĩrĩria tabarĩra ya njanjo andũ nĩ meiguĩrĩire. My brother mendanĩte nake mũno rĩ agĩkua na accident 29. Tukĩmwĩkĩra nginya gũkũ Kameme TV agĩtangathwo tuoneka nĩ ekumĩra to marĩ ndũgũ mũno. Ndaumĩrire. Brother yake rĩ akĩrathwo. Nĩ mwamũtangathire mũno tondũ gĩkuũ kĩu kĩarĩ kĩũru mũno. Ciana iria cioragirwo na kũrĩa Tagwa 2014. Tagwa? Tagwa nĩkũ? Arĩa matetwo kũrĩa Nyĩrĩ forest. Nĩ matangathirwo mũno tuoneka nĩ akumĩra. Ndoimĩrire. Alright. Nĩmwekĩrire ũyũ brother yake TV-inĩ mũno. Ũcio nĩwe warathirwo? Ũcio nĩwe wakuire. Okay. Koguo angĩkorwo Lukia Wambui nĩ ũratũigua ithuĩ twĩ gũkũ kwa Kameme FM na Kameme TV na no nyende wĩyumĩrie. Mamu wanyu haha, tata wanyu ũrĩa mwarĩ nake kũrĩa Randimawe haha. Alright. Tata. Ndĩrenda warĩrie na njĩra nguhĩ wĩte Lukia ũmwĩre atĩrĩ Lukia Wambui. Niĩ nĩ tata wanyu Eunice na twĩ gũkũ kwa njanjo. Wĩyumĩrie o ũrĩa ũhana. Wambui, ndĩ tata wanyu na nĩ wanyendete mũno na nĩ ndakwendete mũno Wambui nĩ ũĩ. Nginya ngĩgũcokia cukuru ũregete cukuru no ũĩ nĩ ndakwendete mũno. Harĩa hothe ũngĩkorwo nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ na tũtigage gũkua na ũru. Wĩyumĩrie tu ũke tũkuone tu na maitho ũcoke kũrĩ ũrĩ. Onakorwo no mũthuri ũkũhithĩte kana ũkahika ũkatu. Gũtirĩ kĩndũ tũrenda o gũkuona tu na nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ. Alright. Nyina wa Wambui? Yes. Tarĩria Wambui. Nĩwe waku wa mbere? Wĩna tũngĩ? Hĩndĩ akũra ũcio ũmwe nĩ arĩga kũhurũka na nĩ harĩ ũngĩ ũmwe na nĩ harĩ ũngĩ njĩrĩga kũgĩa tũgĩũka gĩthurano kĩrĩa twacokagĩra gĩa 2013 mweri wa kanana. Kĩrĩa twacokerire nĩ gĩa 2017. Kĩrĩa twacokerire tũthura Uhuru. Kĩrĩa twathuranire maita merĩ. 2013. Kĩu tũtiacokerire twathuranire o rĩmwe. Gĩkĩ tondũ kena mĩaka. Kĩrĩa gĩateirwo nĩ Maraga. Nĩ gĩa 2017. Kena mĩaka 5. Kena mĩaka 5. Rĩu kau noko wĩnako? Na rĩu ũngĩ ũmwe mũnene. Yũmĩrĩrie ro ũguo ndĩra wĩta Wambui. Wambui nĩ ngwendete
Okay. By the way, niwe wanduire mutumia haria hothe ungikorwo ri no nyende tu ucoke mucii gitumi ni undu murwanyu kuria mwetaga Mwangi piki ni ahurukire thoguo ni erega guhuruka riu ngoragwo hana ta mai mari irito-ini Wambui hari itheko inene muno ngoragwo nario nĩ njĩrĩga kwĩrwo nĩ baba guo mũnini atĩ nĩ monaga tarĩ ni ndĩrarĩire baba wanyu nĩ angĩ makona ta nĩ njĩragwo he mũirĩtu wĩrĩga kũnjĩra kazini yaku atĩ nĩonaga tarĩ ni njũĩ kĩrĩa kĩrĩaga gwakwa no Ngai tondũ nĩoĩ na Ngai niĩ njĩraga Ngai tini nderwo nĩwe waigua please harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ no hoe tu ũke o ũrĩa ũhana kana ũhana atĩa nĩ ngũkwamũkĩra my daughter harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ please nĩ ngakwamũkĩra na cũguo wa Nyahururu nĩ arĩraga mũno na agateta akoria narĩ korwo woka tu ndakanakue atakuonete. Alright. Ũcio nĩ mũgambo wa nyina wa Wambui. Wambui korwo wa njigua kana watũigua no gũcoka ũngĩcoka na mũciĩ mũciari waku ena kĩgirĩko nĩ waigua ndeto nĩ watarĩrio ũngĩyumĩria nĩ harĩ gĩtheko kĩnene mũno kĩngĩehera kana itiguo koguo Wambui no nyende wĩyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Alright. Rĩu rĩ ithuĩ wĩra nĩ twawanjia tiro na nduru tũkũhũthĩra thani tũkũmwĩtia ithuĩ wĩra ũcio tũrutaga free of charge tũrũgamĩrĩirwo nĩ Kameme na Media Max. Ngai aromũtũria. Ngai aromũrathima. Nĩguo rĩu rĩ ndĩrenda mũthiĩ mwena ũrĩa nĩ mũkorwo nĩ ũngari ũrĩa tũgwĩka ũrĩa twendaga maũndũ marĩa tũkwenda mũtige nĩ mũgũtiga na Ngai amũrathime rũrĩa ũkũrĩa rathima andũ njũĩ kũu amwe wetagwo Akĩmũkũ nĩ ũrĩ wamaigua? Nĩmaiguaga. Nĩmaiguaga. Na he kĩmwana kĩngĩ gĩtagwo Gĩceha thiĩ kana nĩ gĩũkaga gũka nĩ gĩathire nĩ athamire Gĩceha ũcio akĩnjĩtaga mama. Alright, rĩu rĩrĩa mume rĩu amwe arũrĩa mũrathimĩte na muongerere matukũ na atũrie Kameme. Asante sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gĩtoero nĩ ũrĩkũ? Gĩtoero nĩ gĩkĩ. Nĩkĩo kĩngumo ta ndegwa ndũi. Gĩkoragwo gaikarĩte oro ũguo. Aya Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu tũthiĩte oro wega na ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũigue wĩ mũnyiti ũgeni. Na uririkane ati gugu gukiri na mbeca cash money thĩinĩ wa paybill number nĩyo 62 34 34 62 34 34 64 62 34 34 renda ũthiĩ thĩinĩ wa paybill number harĩa oigana rĩaku oro ũguo na njĩra ya wĩtĩkio ũrĩkĩre thĩinĩ wa 62 34 34 account name kwandĩka okay hau harĩ ha amount wĩkĩra igana rĩmwe bas ũndũ ndũwĩyo gĩtarĩria ageni acio angĩ magĩũke kamso nĩguo tũthiĩ na mbere githĩ tiguo na nĩ njũĩ gĩtoro nĩ wamarehe okay na ũguo gĩtoro ũrĩa ũrakĩũrĩrĩrio menda kũmenya gĩtoro ingĩrai mathaa maitũ ti mega na ihenya na mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa. Alright, tuthiĩte oro wega we ũgũbangĩte nĩ ũrenda mbeca cia kwanjĩrĩria kaũndũ gaka ti kaũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 62 34 34 account name ũkwandĩka ndemwa K amount ũgwĩkĩra igana rĩmwe 62 34 34 account name K. Aya mũrĩega ũhoro wanyu rĩu rĩu ha marĩtwa werĩ wĩtagwo Joseph Mwangi Wanyoike. Joseph Maina Mwangi. Wanyoike. Okay. Joseph Mwangi Wanyoike. Mwangi Wanyoike kuma ku Murang'a. My sister wĩtagwo Masai Jerry kuma ku Murang'a.
we Mwangi no hari we Jerry ni brother yakwa uria mukuru ni brother yaku riu ri mwoka gwetha my brother etagwo Wilson Kimani orire 2018 mweri 10/6 Wilson Kimani orire mwaka wa 2018 mweri wa 6 mweri 10 na nginya muthenya wa umuthi uyu ndarionekana tutire twamwona 2018 niguo twambagiriria tabarira ya njanjo kamso 2018 wari ku wari college niguo twambagiriria tabarira ya njanjo mugitoero wari ku hindi iyo 2018 ari ndo ndarutawira Darugo. Sasa kwendia ki? Sai. Mahiga. All right. Ndio no hekanitie. All right. 2018 mundu gwitwo Wilson Kimani ni aurire. Orire mwena uriku? Orire guku Nairobi. Nairobi ni nene orire. Zimmerman. Aikaraga Zimmerman. Arutaga wira uriku? Akuaga na boda no muthenya ucio rire ri ndari wira tondu kwari muthenya wa Sunday na ni athia kanitha athia kanitha uriku kanitha tutiakoretwo twamenya ni iriku no ni agithia kanitha no muthenya ucio ndagithiete ni ari na mutumia ndakoretwo ahikania no wari process ni ya kuhikania koguo ni ari na mundu acaritie na agakimurehe mucii ni mokite rimwe. Alright, mundu uyu nake ari o wa Zimmerman muiritu gwiciria mamenyanirio Zimmerman no kwa muiritu ni Karatini. Muiritu ni mwacokire gukamuria uhoro wigie Mwangi uria mundu gwitwo Mwangi Wilson Kimani ona ni twamwethangire nake almost kindu mieri 3 na riu thutha wa gukimwetha kuria guothe twathire gwa CID tugithie njera na kuria kungi mathibitari twamwaga biu riu niguo muiritu arucire hope agithie alright na agithie gwetha muturire ungi ana sawa muiritu etagwo Masejeri ota your sister alright riu ni mwakiuriria aratake muno muno nginya aria othe makua nao na boda alright ni magire na karogona ga gutariria kana riu matwiraga ni mageragia juchini kumwetha kuria guothe athiaga wira na ni makinyire handu nao magikua ngoro riu makinogio ni undu ucio. Alright turari horo wegi mundu gwitwo Wilson Kimani uria kwao ni mwanjire kwanyu ni Murang'a Muthithi Kahariro na aikaraga kuria Zimmerman ari mundu wa boda kuria Zimmerman na ni ari na muiki ari ahikiwe wetagwo Masejeri na Mwangi no guthi agithire no Kimani no kura akiurie 2018 nginya muthenya wa umuthi ndaraiguikana. Alright, nitokurikiria ndeto iyo twathomerwo mohoro ni mundu ugwitwo Dan Wainaina muguikara ro hau.